Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwa nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mothe nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa kanana tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwambĩrĩria na kũrora marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 rũgano rũrathiĩ kũringana. Gatheti ici nĩ iratarĩria ũhoro wa mũcemanio wa mũthenya wa ira, nĩ mũcemanio ũretĩtwo wa ambunge a ciama cia UDA na kĩama kĩa ODM. Mũcemanio ũratongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, ũrarĩ kũrĩa mwena wa KAMEME na mũtongoria wa kĩama kĩa Raila Odinga kĩa ODM Raila Odinga. Gatheti ici nĩ iratarĩria mũcemanio ũcio na gũtuĩka ũretanĩtwo nĩgetha maũndũ makorwo makĩarĩrĩrio megiĩ kũgacĩrithia ngwatanĩro na ũiguano wa ciama ici cierĩ. Maũndũ matinagĩrĩra, maũndũ nĩ marathũkire mũno. Mũcemanio nĩ ũrahanire kawarũra, nĩ ũragagatire, ona kũrahana kagũkũgĩa na ngahĩha, ona nĩ kũratuĩka he hĩndĩ mũcemanio-inĩ ũyũ president aroigĩrĩirio. Ona gatheti ĩno nĩ ĩroiga, ĩno ya Nation nĩ ĩroiga atĩ he hĩndĩ president aranĩrĩirwo nginya arerwo Wantam nĩ MPs o ake arĩa maretĩte. Kũrathiĩ na mbere na gũthũka. Raila Odinga ona akĩaria na gũkĩrĩra MPs arĩa karatuĩka atĩ nĩ macokete gũkorwo mena ungumania mũnene, ona akĩaragirio kwaria he handũ arathaithanĩte akamera rekei ngorwo ngĩaria, ona kũrakinya handũ kũrarema ararenga mĩario. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ici cierĩ. Mũcemanio ũcio ndũnagĩra actually nĩ kũrora ũrarorire kũringana na ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ũraiga UDA Raila MPs meeting fallout, nayo ngathĩti ya People Daily ũraiga inside Ruto MPs face off over bribery. MPs matina kena nĩ gũkorwo makĩrwo atĩ nyũmba ĩno ya bunge nĩ mamĩtuĩte gĩtumĩro kĩa ngukumio. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩramang'ũrĩkĩtie. Ngathĩti ya The Standard noyo ĩna rũgano rwa page 1 tofauti no anatuĩka nĩ rũringaine. Ngathĩti ĩno raiga worst ever speakers nĩ konania speaker wa bunge nene Odm na speaker wa bunge ya Senate wĩtagwo Amason Kingi. Na ngathĩti ĩno raiga aya nĩ speaker meremetwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩgwete kũrĩa bunge ici cierĩ, nyũmba ici cia icirĩro. Gaka nĩ kaũndũ karoneka tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo aya handũ ha gũikara mahana ta ribari ũngĩtwo nĩ neutral, makoragwo hĩndĩ ciothe makĩroria maũndũ mwena wa gĩthirikari, na mũndũ wothe wonekaga atarĩ mwena wa gĩthirikari mũndũ ũyũ acoka gũtuĩka nĩ arathinĩkanio. Aya no makĩrĩ atongoria a bunge hĩndĩ ĩrĩa bunge ĩrerwo rĩu nĩ ĩbuthĩte nĩ ũndũ wa ungumania mũnene. Speakers marerwo nĩ meremetwo, na gũtirĩ gwakorwo na speakers angĩ thĩinĩ wa bunge ici cierĩ meremetwo ta aya erĩ kũringana na ngathĩti. Actually Kenya mbĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga President William Ruto rĩngĩ nĩ okĩrĩire bunge na akoiga atĩ bunge nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya ungumania mũtheri. O rĩrĩa nao MPs mambĩrĩirie gũkĩrĩra arĩa mamatongoragia bunge, makoiga ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩ bunge nĩguo hotomete na njĩra nene, atĩ maũndũ mathũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtongoria ũrĩa wĩ bunge onaguo ndũremenya. Ũhoro ũyũ rĩu nĩ wĩkĩrĩte kana nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kũrĩ speakers erĩ, Moses Wetangula wa bunge nene Odm na Amason Kingi wa bunge ya Senate. Aya nĩ macokete kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo me mũnuguno wa MPs nĩ makoretwo mena mũnuguno, no rĩu maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria wega ũtheri-inĩ. Kũringana na watho, speaker nĩwe ũbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ bunge nĩ ĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno ningĩ atigĩrĩre atĩ gũtirĩ watho oro-inĩ ũyũ ũrĩ watho wa bunge nĩ ĩkoragwo na mawatho mayo, na ningĩ agĩtigĩrĩre watho wa kĩbũrũri ndũnoinwo, tondũ maũndũ megiĩ ungumania nĩ maũndũ magĩtarĩirio nginyagia nĩ watho wa kĩbũrũri. Maya nĩ maũndũ makĩrĩ mũgarũ wa watho, no thĩna ũmwe nĩ atĩ tayari speaker Wetangula nĩ akoretwo akĩorotwo mũno, akerwo ũtongoria wake nĩ mũtingiaru nĩ ũndũ wa kuoneka speaker wa mwena ũmwe tu, akoragwo akĩoneka karĩ o agenda cia gĩthirikari aratongoria, na akoneka arĩ we mũteteri wa maũndũ mothe ma gĩthirikari, na akagithia kĩenera monekaga matarĩ mwena wa gĩthirikari. Maita maingĩ ona nĩ onekaga akĩrĩ mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa mwena wa gĩthirikari. President nĩ akĩrĩirie bunge mĩaki na akoiga atĩ mahaki nĩ maretio na no marathiĩ na mbere na gwetio, na mũno atĩ mahaki makoretwo magĩtio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ciikaro cia bunge. President akĩaria ndeto ĩno ndanoiga no ũbatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo wa ngukumio ĩno yothe ĩkoretwo kũrĩa bunge, no nĩ ndoiga MPs amwe nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩra arĩa mamatongoragia kũrĩa bunge. Haha waigua nĩ ũtongoria wa bunge, speaker ndangĩeheria haha, na makoiga kĩndũ kĩrĩa gĩtokoretwo kĩna thĩna nĩ ũhotomu wĩgiĩ ũtongoria kũrĩa bunge. Ũrĩa we president aroigire nĩ atĩ MPs arĩa monekanĩte kana arĩa maroneka nĩ maretia mahaki mahota gũkorwo makĩnyitwo na mathitangwo, na koiga ũyũ nĩ thĩna wĩ bunge nene na bunge ya Senate, na arakinyire handũ areta bunge ya Senate aramĩta soko huru kana thoko, kũrĩa kĩndũ gĩothe nĩ kwendio kĩrendio. Gũkũ Senate kũratuĩka atĩ governors na mena macira no nginya makorwo magĩtio mbeca, nĩ makoragwo magĩtio mbeca hihi nĩgetha macira maya macoke gũtuĩka nĩ megũteanĩrio. President Ruto nĩ aroigĩte ũrĩa MPs amwe marathiĩ kũrogota mbeca handũ-inĩ haru nao, ũndũ aroiga atĩ gĩkĩ nĩ
kiundu kiria gikoretwo gigithukiria bunge ritwa MPs agi magathi magetia mbeca na makoiga ati maretia mbeca nigetha macoke gutwarira aruna ao aria mekuria bunge ni aroigite ati kwi members anini ya kamiti ya bunge marathiite na magetia ciringi milioni 10 ati nigetha makorwo makihitukia watho uria witagwo one time and laundering kana watho wa kugiria uthambia wa mbeca na aroria kana MPs ni magikinyirwo ni mbeca icio cietitio akoiga nima mbeca icio ni cianeanirwo ciringi milioni 10 cietitwo iri haki nigetha watho uyu gicuike gutuika na wakinyanira ugo president ni aroiga rimwe mbeca ici ni irogotagwo ni members amwe no mbeca icio na ikaga gukinya bunge na koiga giki ni kiundu kiria gicambicurite mbica na kirugamo kia bunge na bunge ritwa rĩao rigacoka gutuika ni ributhite biũ no MPs amwe riu ni marokirira utongoria wa bunge makoiga aria mehokeirwo utongoria nio meremetwo na nio maremetwo ni kurumbuia maundu na muno ni kuratuika ni kuri na kiundu giki gikoretwo gikionekana kuria bunge kia muthutukanio munene wa MPs aria monagwo matari mwena wa githirikari kunatuika MPs taya ni makoretwo magithinekanio kiundu giki ni gicokete na ni kiraririo muno kiumia githiru gathoni wa Mucomba ni araigatithitio bunge na rero ndagakinye bunge kahinda ga thikũ 20 ni undu wa kuria ciuria ciĩgiĩ ũragani wa atumia aria mĩĩrĩ yao ĩrĩga kuonekana kũrĩa Kwale ĩno nĩ mĩĩrĩ yonekanĩte ĩrĩ mĩtinangie mũndũ ũcio watuĩkĩte nĩwe mũragani ni kwĩragwo atĩ nĩ anyitwo na ningĩ agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ora kuma therũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarigithirie bũrũri gwĩtuĩka atĩ he mũragani wanyitwo ũrĩa woragĩte mĩĩrĩ ĩno yothe yarogotetwo agĩtuĩka nĩ ahingĩrwo no rĩu ningĩ gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩ acoka kũra kuma therũ hĩndĩ ĩyo CS wa Interior Kipchumba Murkomen ari kuria bunge gukora gicokia ciuria ici wa Mucomba ni oritie ciuria akoria kana ni mĩĩrĩ igana yarutitwo Kwale ni endaga kumenya namba ya mĩĩrĩ yarogotetwo kuria mwena wa Kwale na kenda kwirwo ni aigana hari acio makuranitwo na hihi mĩĩrĩ kaneano kuri family no ni endaga Murkomen acoke ige kana uthuthuria wa ndeto ici ni urathie na mbere kuona uria watuikaga ni kuraga na oraganite mundu uyu ni acokire gutuika ni ethana na ni orajera no wa Mucomba ni acokire kurakario ni ajairia Murkomen aheanite na kiuga ndegũthikĩrĩria macokio maretete flames kana macokio ro ũguo matarĩ na ũrikeru nĩ rĩrĩa acokire kumũrũrũka na agĩthiĩ akĩragwo nĩ speaker aikare thĩ kĩũndũ gĩkĩ agĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩa kwagĩra bunge gĩtĩo atĩ ndũngĩũria kĩũria hĩndĩ ĩrĩa kĩũria kĩracokio ũcoke ume na ũthiĩ nĩguo acokire kwĩrwo atĩ nĩ akĩrĩrwo mũkana ndagakinye bunge kahinda-inĩ ga thikũ 20 kũrĩa bunge-inĩ ya Senate Edwin Sifuna onake nĩ arĩngatithĩtio nĩ speaker Mason King akĩrwo atĩ nĩ ahũyũka thutha wa njokanĩrio yarĩ bunge ĩno hiyo ya President William Ruto araretio horo uyu wa ungumania munene kuria bunge hindi ya mucemanio wa hamwe wa kiama kia ODM ne wa MPs a kiama kia ODM na kiama kia UDA no turi haha ndeto ino yegie mucemanio uyu kigomano gike kia bunge ya UDA na kiama kia ODM kiria kirari kia hamwe nikionanetie wega njatũkano iria ikoretwo igithie na mbere thiini wa kiama kia ODM Sekjen wa kiama kia ODM wetagwo Edwin Sifuna ndanathie mucemanio ucio ũngĩ ũtanonekana thiini wa mucemanio ni Babu Owino Odm na MP wa Saboti wetagwo Caleb Amisi ona gũtuĩka Amisi we nĩ araugĩte atĩ nĩ aratũmĩte ndũmĩrĩri ya apology nĩ araugĩte ndekũhota gũthiĩ thiini wa mucemanio ucio angĩ no marakĩocokire kuoneka matinathie mucemanio ucio Sifuna we nĩ atũire okereire mwathanĩre wa President William Ruto na ndere yukia ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoneka ĩho gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA mweri mũthiru Sifuna nĩ oigĩte atĩ ũiguano wa ODM na UDA oigĩte nĩ dead oigĩte nĩ ũiguano mũkuũ na akiuga matanya marĩa marĩho makĩambĩrĩria nĩ magire gũthingatwo na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ mũingĩ gũthakĩrwo na mũingĩ kũhenio kĩrĩa oigĩte atĩ nĩ public relations kana kĩũndũ tu gĩa gũthaka na meciria ma mũingĩ ũhoro wa mahaki bunge Sifuna nĩ aroigĩte President William Ruto nĩ wega atangathe nere bũrũri-inĩ MPs arĩkũ makoretwo na mĩtugo ya gwĩtia mahaki nĩ aroigĩte ti kũiganu president nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtemania marĩtwa ma MPs arĩa maretia mahaki na aroiga ungumania ũngĩethwo bunge ũkorwo ũgĩethwo wambĩtio na kamĩtĩ cia bunge no haha Sifuna agacokeria ningĩ president Mĩaki akiuga atĩ kamĩtĩ nyingĩ cia bunge aroigire kamĩtĩ hakuhĩ ciothe cia bunge itongoretio nĩ andũ a mwena wa president andũ a kĩama gĩake kĩa ODM kana mũngano wake wa wathani ũguo Sifuna akĩra president abatiĩ gwĩta MPs a mwahũ wake amarĩrie ũhoro wa ungumania atanamba gũthiĩ gwĩta MPs a kĩama kia ODM koguo na njĩra nguhĩ Sifuna nĩ kuga aroiga president andũ aku nĩo matongoretie kamĩtĩ iria nyingĩ cia bunge koguo angĩkorwo kamĩtĩ ici ciĩna ungumania nĩ andũ aku maratwarithia na mbere ungumania ũyũ mete wambe warie nao maũndũ maya ma ngukumio ũtanoka gũkorwo kĩra MPs a kĩama kĩa ODM maũndũ ta maya Amisi onake akĩandĩka nenda-inĩ nĩ aroigĩte atĩ nĩ arathikĩrĩirie president akĩaria ũhoro wa ungumania kũrĩa bunge na arona atĩ ũhinga nĩ ũbatiĩ kũheo rĩtwa rĩngĩ na njĩra nguhĩ Amisi aroigaga atĩ president nĩ ũhinga mũtheri ararĩ naguo hĩndĩ araragia maũndũ maya ma ungumania ũrĩa ũkoretwo gĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge gĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti ĩno ya The Standard
Rĩu ngari yothe ĩrĩa ĩnyitagwo ĩkĩingĩria indo kuma nja wa bũrũri irio iria ciĩtagwo cia kĩmagendo atĩ nĩgetha indo ta ici citigacoke gũtuĩka nĩ kũrĩhĩrwo magoti ngari ĩyo yanyitwo ĩrĩcokaga gũtuĩka nĩ yoyo kana nĩ yatahwo nĩ thirikari igoti inene nĩrĩrutĩte wathani ũcio gũgatuĩka ngari ĩno yanyitwo ĩkĩingĩria indo iria iracoka kuoneka itirĩhĩirwo magoti wĩyũi wa magoti nĩ kuga indo icio nĩ inyitagwo na ngari ĩyo nayo ĩgagĩcoka gũtahwo ĩgacoka gũtuĩka nĩ ngari ya gĩthirikari ha nĩ kuga rĩu to ngari ũngĩhũthĩra to ngari ona ũngĩhũthĩra kĩndũ kĩngĩ tuge no ũhũthĩre ndege kana meri ona no icoke gũtuĩka nĩ yatahwo na icoke gũtuĩka rĩu nĩ ya gĩthirikari wathani ũyũ umanĩte na cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ wĩgiĩ ngari mũthemba wa Toyota Mark II ĩno nĩ ngari kũratuĩka nĩ ya mũndũ wĩtagwo Moses Wanja nĩonetwo na mahĩtia ma kũingĩria indo itarĩhĩirwo igoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ambĩte gũcokerio ngari ĩyo nĩ igoti nyinyi no igoti inene rĩu rĩkoiga ngari nĩ mayanyitwo ĩkĩingĩria indo iria ironeka nĩ indo irenda gũkorwo atĩ itikũrĩhĩrwo magoti ona ngari ĩyo nĩ ĩrĩa ĩnyitagwo na ngari ĩyo ndĩrĩrekagĩrĩrio ĩrĩcokaga gũtuĩka nĩ ngari ta ya gĩthirikari ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard kwĩna wagagu mũnene thutha wa SHA kũhinga wabici ciao ciothe ici nĩ wabici iria ikoretwo matũra-inĩ na wabici iria cikoragwo kũrĩa sub county wabici ciothe ici nĩ iria ciarĩ rungu rwa NHIF kũratuĩka ciothe nĩ ihingĩtwo na wabici cia county no cio twitigĩtio na wagagu ũrĩa mũnene wĩna aruti a wĩra aingĩ matiramenya wega nĩ na kũmegwĩkorwo makĩrora nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩa kĩmako angĩgĩkorwo harĩa ũrarutagĩra wĩra wabici ĩyo nĩ yahingwo ũgacoka ũkerwo atĩ nĩ ũkũrutĩra wĩra handũ hangĩ aingĩ nĩ kũratuĩka matũmĩtwo wabici-inĩ cia county angĩ nĩ merĩtwo moke wabici-inĩ nene ya SHA gũkũ Nairobi no ndeto nĩ iroiga atĩ aya mathiĩ kũrĩa matũmĩtwo mathiĩ wabici nene na mathiĩ wabici cia county nĩ marakora atĩ gũtirĩ wĩra mahetwo mwerũ wa kũruta gũtirĩ wĩra marerwo mekũruta ũrĩkũ na thutha wa kũng'ethia mũno wabici-inĩ ta ici aya aingĩ maikarĩte mĩciĩ magĩetereire kũmanya nĩ nako nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ marathiĩ kũndũ kũraya mũno ta andũ a kũrĩa mwena wa Nakuru County maroiga amwe nĩ maroima Naivasha makĩrorete Naikuru tondũ Naikuru nĩkuo kwĩna wabici no moima Naivasha mathiĩ Naikuru magagĩcoka gwĩkora mang'ethetio oro ũguo tondũ gũtirĩ wĩra marerwo ũrĩa mekũruta Nairobi nĩ kũrarĩ na wabici inyanya na wabici icio inyanya ciothe nĩ ihingĩtwo gũgatigwo wabici nene ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Upper Hill aingĩ nĩ aruti a wĩra kũratuĩka nĩ marona rĩu haha hena mũbango wa kũmaikia nja kuoguo nĩ andũ manyitĩrĩre marana ngundi no nake CEO wa SHA wĩtagwo Mase Mwangangi aroiga ũyũ nĩ mũbango wa gũtinithia mahũthĩro manene ma kĩmbeca atĩ nĩ ũndũ wa gũthikera mbeca no kĩũndũ gĩkĩ no kĩrakĩmakia aruti a wĩra arĩa marekora nĩ mathiĩ wabici kũrĩa matũmĩtwo wabici cia county kana wabici nene magagĩcoka gũkora matirĩ ndethiki matirĩ handũ ha gũikara ona matirĩ na wĩra wa kũruta nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ngĩcoka tũkũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ tũracokereria ngathĩti ya Daily Nation President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũthenya wa ira ngathĩti ĩno rega nĩ marang'ethanĩra na MPs arĩa mararĩ na mathũgũta na MPs nĩ mararĩ na mathũgũta nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ mareragwo nĩ matuĩte mbunge tarĩ ngurunga ya ũtunyani na mbunge ĩgatuĩka tarĩ nyũmba ya mahangi President nĩ aroigĩte ũrĩa ungumania ũkoretwo wĩingĩhĩte kũrĩa mbunge na aroiga MPs maretia mbeca me kamĩtĩ-inĩ cia mbunge atĩ nĩgetha mandĩke riboti iria ciagĩrĩire na aracoka arakinya handũ nginya areta mbunge ya Senate aramĩta soko huru President Raila Odinga maratongoretie mũcemanio wa hamwe wa mbunge ũrarĩ KCB Leadership Center kũrĩa mwena wa Karen na ndeto ici nĩ iracokire kwĩha mũno tondũ MPs nginya marakinyire handũ maroigĩrĩria nginya mũtongoria wa bũrũri agĩkĩaria Raila Odinga nake nĩ aroigĩrĩirio no ningĩ MPs nĩ marang'ũrĩkĩte ona mũno makĩria nĩ Raila Odinga rĩu agĩthiaga na mbere na kũmera atĩ nĩ moigumanĩtie nĩ arakinyire handũ araria mĩario akoretwo akĩaria aroiga matibatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra CDF ũyũ ti ũndũ mwerũ ũyũ nĩ ũndũ Raila Odinga akoretwo akiuga aroigaga CDF nĩ kĩgĩna gĩtabatiĩ gũkorwo kĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa MPs akoretwo akĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ gũcokerio magavana nĩgetha makorwo makĩrũmbũiya maũndũ mamwe aroiga MPs matirĩ na wĩra wa gũkorwo makĩruta mawĩra mamwe ta ma gwaka barabara nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrakinyira handũ nginya MPs amwe maroima maraimũrũrũkana marathiĩ nĩ kũrakara na ngucanio ici kũratuĩka nĩ iratũmĩte nginya mĩario ya agenda nene ya mũcemanio ũyũ yage gũkinyanĩra President mena Raila Odinga makĩaria he hĩndĩ MPs maranĩrĩire maroiga nĩ manogetio nĩ kĩrĩa maroigaga nĩ boring lectures maroiga matikwenda gũtinda magĩthomerwo hĩndĩ ĩyo maroigaga ũguo President kwaria araragia ona Raila Odinga akĩaria nĩ maroigĩte ũguo ona angĩ nĩ macokire kwanĩrĩra maitho-inĩ ma President maroiga kiugo President atendaga kũigua kĩa Wantam President we nĩ aronekanire mũthogothanie nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe no nĩ areyũmirie no Raila Odinga we oigĩrĩrio nĩ arathaithĩte MPs akamera marekererie arĩkie mĩario yake nĩ aramathaithĩte mareke arie no nĩ aracokire gũthiĩ na mbere na kugererio bado Raila akĩaria nĩ aroigĩte atĩ senators maretia ciringi mirioni 150 kuma kũrĩ governors arĩa metwo gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca audit queries iria governor etwo gũkorwo agĩcokia ciũria cia mĩhũthĩrĩre ya mbeca atĩ magavana
ni maretio mbeca nyingi ikinyete ciringi milioni 150 nirio kuracokire guthuka muno ginya Raila arakinya handu ararenga mĩario yake tondu MPs haha ni marakinyete handu maraiguite matikwenda guthikiria ndeto ici ringi. Raila no aroigite uria MPs maretia mahaki ati nigetha makorwo makiandika riboti njitikire kuhindira maikarite thi kamiti-ini cia bunge. President we arugama no arathire na mbere na gucokera mĩario ino, ni aracokerete mĩario ya ungumania wa MPs akiuga MPs ni maretia mahaki na aroiga ati MPs aria maretia mahaki ni mabati gukorwo makinyitwo na mathitango na ona akiaracokera MPs ati ni makoretwo magitia kana senators ni makoretwo magitia governors mahaki ma ciringi milioni 150. President ni areretwo agwete maretwo ma MPs makoretwo magitia mahaki no ni aracokire kurega aroiga handu ha kumaconorithia ni kunyitwo mekunyitwo. Kamiti-ini ciothe cia bunge ni kuratwika ati ni gukoragwo na chairman wa welfare in court na kuratwika uyu wa welfare niwe ukoragwo akigira mahaki handu-ini ha kamiti teno. Soko huru ari bunge no ya senate ni ritwa riahetwo kana riarehetwo ni senator wa Isiolo witagwo Fatuma Dolo. Hindi yo Fatuma Dolo igaga uhoro wa senate uria twikite thoko na ritio guthutha wa senate wikia kura hindi ria governor wa Isiolo witagwo Abdiguyo ang'etheirwo ni ng'aura thutha wa bunge yo gwikia kura niguo acokete kuga bunge ya senate ni twikite soko huru. MPs ni kuratwika ni marakinyira handu amwe maroima ni kurakara na mucemanio wari kirira aria mareterire mucemanio rikirire. Kimani wa Icũng'wa ni arageretie kwira MPs ati hena cai maharĩrĩirio, ni aramerete makanywe cai no MPs kiherio na maroiga cai ucio matikwenda na maroima marathie. Ngathĩti ĩno neraritie na MPs amwe na njira ya thiri aingi matingikienda kugwetwo. Aya amwe ona matekwenda kugwetwo ni manoigire ni manogetio kana ni maranogetio ni guthomerwo oro uguo na angi makoiga marathomagirwo ta ciana na angi maroiga uria ati aria moigumanetie kana uria matheremetie ungumania ati nio makoretwo maki MPs mahaki ni ori maroka kumathomera na koiga na MP amwe makoiga aria makoretwo makiheana mahaki nigetha bunge ĩke uria mekwenda. Koguo MPs amwe ni maroiga aria amwe makoretwo magitwarithia na mbere maundu ma mahaki riu nio mokite kwambiriria kumorota na kumera ati nio maratwarithia na mbere maundu ma mahaki. MP umwe nake ndarenda kugwetwo ni aroigite uria marathomeirwo ta ciana cia nathari na aroiga uguo niguo Uhuru Kenyatta ekire nigetha MPs akuhi othe mahane kai mamurira hindi one hindi ria MPs othe morire na makihutatira Uhuru Kenyatta na magicoka kurora mwena wa deputy president hindi deputy president akiri William Ruto. MP umwe ni aroigire ati macio no mahitia Uhuru Kenyatta ekite. MP ungi nake ni aroiga ati mucemanio toyo ukoragwo wi wa bata wa gucokaniriria meciria nigetha mone uria mekwivanga na marore maundu mao maria megutindikwo no ati uyu ni mucemanio utanakinyaniria itanya riri to ni mucemanio uratwikire poisoned. MP ungi nake ni aroiga ati we areciragia ndeto ici cia ungumania irarehwo kiri kigwatio nigetha gwikwo ugaruruku wigi kamiti cia bunge. Aroiga gikiri kigwatio ni maundu megi ugaruruku marenda kurehwo niguka nigetha thie na mbere na report ino. Koguo ngithi na mbere na rugano ruru MP ungi nake ni aroiga ati maroimire ni gutuo kana maranogire ni gutuo ta ndangari. Aroiga maratuirwo ta ndangari, kiugo kiria kirahuthirwo ha ni rags ati maratuirwo ta ndangari oro uguo ni atongoria ao na kongerera ati marakuitwo ta garbage kana takataka. Thutha-ini kiama kia UDA ni kirarutite ndomineri ya kuga ati wikiriri wa point 10 ni wiguithaneirio hindi ya mucemanio ucio. Gaka ni kaundu ati gegwikorwo githingatwo na ndomineri ya kiama giki roiga ati ni gukorwo na retreat mwaka uyu githira nigetha maundu maya muono haria makinyite. No MPs aria marari mucemanio uyu na aria mararire na ngathĩti ni maroigire gutiri undu wike ni uraririo mucemanio ni urathukire na ati mucemanio uyu wothe uragagatire na ni urathirire na njira ĩrĩa tagĩrĩire ati mucemanio ni uratwikire poisoned. Ndeto ĩyo ni ĩrataririo ni ngathĩti ĩno ya Daily Nation githina bena ngathĩti ĩno. Deputy President wa Terere Gathawa Gachagua akoretwo kuria Amerika o kuma mweri kenda mweri wa mugwanja no ni atanyitwo gucoka guko bururi-ini agacoka muthenya wa kana kuratwika agacoka mathaa-ini ma miaraho. Kirio Malala niwe deputy party leader thini wa kama kia DCP ni oigite ati ni meharĩrĩirie muno mukorwo makiamukira Gachagua agicoka na koiga mibango yao ni irikite na koria rumiriri yake makeyumiria na njira nene kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Ni kuratwika ati arumiriri Gachagua ona ni makibangite gukimutunga kiharo-ini giki kia ndege macoke moke me muthabara-ini o nginya guku Nairobi na magacoka kurikireria na mucemanio munene wa gisiasa kuria Kamukunji grounds. Koguo makoima kero kia ndege moke mathoithite o nginya Kamukunji grounds. Ni maundu mariku metereire Gachagua agicoka. Ngathĩti ni rarora maundu 10. Wa mbere
Gatheti no rega no anyitwo na no anyitwo tondu abithana ni age thirikari ni makoretwo makiuga anyitwo ange ni makoretwo makiuga ati Gachagua thire kuria Amerika gutheremia maundu megi ukabira na guthukiria bururi wa Kenya o hamwe na President William Ruto ritwa makakiuga abatie gukorwo akinyitwo acoka omwe wale makoretwo makiuga Gachagua anyitwo ni Faruku Kibeti ni muruna wa kwi muno wa President William Ruto ucio ni Deputy President Kithure Kindiki koguo ndo abere hihi no akinyitwo wa kere Gachagua ni akoretwo akibangirwo gicione kia Mount Kenya mena arunake aria me mwena wa thirikari ni makinyite handu makona Gachagua ni ageire ngumo muno na ni mokete na mibango ire mareciririria ni gwikarwo ikirenga meri ya Gachagua Odm urekwo ni uhuthiri wa mbeca ni gukoretwo na micemanio ya guthiururukwo na mbeca na makonia na giki ni kiundu gikoretwo gikionekana muno gicione kia Mount Kenya oho micemanio ya mung'ethaniro ni ikoretwo igitharikirwo ni borithi niguo gwikikite kuria Murang'a Julai 27 hindi iyo aruna Gachagua matharikirwo na rithathi iria cietagwo cia biu noguo macokire gutharikirwo me Kiambu na mwena wa Naikuru maya ni maundu magwikorwo himeterire Gachagua mahota gukorwo ni maundu megugithie na mbere undu ngweterire Gachagua ni disparano cia kiama kia DCP na kiama kia UDA kuria mwena wa Mbere North no muno ni gucuthitio uhoro-ini wigie mutitimurano wa kiama kia DCP na kiama kia DP gite giki kia Mbere North kia gite kia DP no yende gukorwo gicokia gite kiria gia kiri kiayo na DP ni rugamitie mundu witagwo Newton Karish no nayo DCP ikarugamia Dan Kaniboi campaign no icoke gutwika ni guthukia kana irituhe muno muno Gachagua agithie gwikira mundu wa kiama kia DCP campaign o hindire ni aya ni andu mena ngwataniro na kiama kia DP maundu mangi mabatani ati Gachagua aracoka hindira President wa tene Uhuru Kenyatta maronekanite me mucemanio kuri Thigrai-ini wa irigi na President William Ruto uyu ni mucemanio wa keri kahinde ka mieri 7 ria mbere macemanĩtie kuria Icaweri Gatundu gwiri mweri wa Dithemba rita rĩrĩ ndoiga maracemanĩtie Thigrai-ini wa iregi na mbica iria cioimĩte kuria State House cionanĩtie andu matari no ndu tone monekanire magitembea magithekaga no muno Gachagua kuma thie mung'ethanĩro-inĩ wa mucire ona gutikoretwo na micemanio ya miaki ĩrĩa Gachagua akoretwo nayo atanathie kuria Amerika gutire nganja ciho ati Gachagua riu niwe mutongoria kana no anyitirire mung'ethanĩro maundu maya mothe ni maundu maria metirire Gachagua ni marataririo ni ngathĩti ĩno ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation itua ria thirikari ria gutirigithia approval cia urigiti nja wa bururi wa Kenya ni ritigite arwaru aingi na mitangiko ona amwe magatigwo mekonoteire mabũrũri ma nanja Adan Duale minister wa ũgima wa mwĩrĩ no igite urigiti wothe wa nja wa bururi ukurugamio kahinda-inĩ ga thikũ 30 kuga package ya ciringi 500 iria SHA ikoragwo iranĩire urigiti-inĩ wa nanja ĩno ni package ya bete kurugamio kwi arwaru megwĩkorwo na mitangiko tondu matingĩhota guthie kwamũkĩra urigiti mabũrũri-inĩ ma nanja no muno ni kũrĩ arwaru manyitĩtwo nĩ kĩũndũ kigiothe meja wa bururi amwe riu ni kuratwika ni mahatite mabũrũri-inĩ ma ũgeni aingi ni arwaru aria mathia bũrũri-inĩ wa India kwamũkĩra urigiti utari bũrũri-inĩ wa Kenya hena rugano rwa Marera Nyambura mutumia wa miaka 42 akoretwo na mũrimũ wa ini kahinda-inĩ ka miaka 18 ni gwakinyire handu koronwo ati no nginya athie bũrũri-inĩ wa India nigetha ageko transplant ageko ini ringi athie gwa SHA aheirwo list ya maratathi 26 maria abati gukorwo akineana nigetha SHA imũrũgamĩrĩre ni aneanire maratathi macio mothe SHA ikiuga maratathi mesawa ero maratathi mesawa agikiona ni wega athie bũrũri wa India athire India etĩkĩtie ati SHA ni kũmũhe marũa ma guarantee ya marĩhi ũririkane thibitarĩ India ndĩngĩmũhutia atarĩ na marũa maya ma guarantee ya marĩhi akinya India SHA yamwĩtirie iratathi rĩngĩ rĩmwe na agĩtũma iratathi rĩu no na atũmĩte maratathi macio mothe SHA ĩkĩmũkĩrĩra ki gũtirĩ kĩkanakĩ nĩ itumia ithĩrĩ kuma gwa SHA ararigwo nĩ eki atia bũrũri wa ũgeni ndararigitwo ndoĩ kana nĩ gũcoka bũrũri-inĩ kana nĩ atia no ningĩ ona agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ egũcoka gwĩka atia uririkane ndathiĩte kũrĩa India icera athiĩte nĩ kũrwara na athiĩte nĩ tondũ ũrigiti ũrĩa arenda gũtirĩ bũrũri-inĩ wa Kenya no SHA nĩ yamũkĩrĩire korwe na mbeca no erĩhĩre cash no ndarĩ na mbeca hihi no magĩkire harambe no nĩ egũikara India nginya harambe ĩkwo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria reke tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ no marĩ maka no marĩ gega mona ũrĩa Ngai akwambararĩtie aya nĩ arĩa moigire maũndũ maingĩ ũcio ndakoima gĩcagi ucio natua gukira haria ona ne gĩcagi aroima kainaina agacokorwo muciĩ mũndũ ũcio agakwĩrwo gũkũ gũtirĩ kũndũ agathie ucio na wĩra ũrĩa angĩruta mũnene no acimbire gũkũ kana arĩ mĩbangi kana arĩ mĩbangi ucio gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka kũrĩ angĩ mokire gũkuona thibitarĩ makiuga ucio ndangiuma karĩrĩ-inĩ kau rĩu ucio no tũmugĩre kwa heri ucio ũrĩa ndĩramuonire aca nĩ ta
makorwo manyitĩire muoyo ucio riu ucio nĩ mwethieri riu ucio riu gũtigana na ũhoro wake ucio ũhoro wake nĩ mũtheru acio no marĩ maka tondũ Ngai nĩ aroka gũgwĩkĩra maũndũ manene ona he hĩndĩ mundu akinyaga agakorwo harĩte piũ maũndũ maku matirathiĩ wega gabiacara nĩ kahũrirwo nĩ goons hĩndĩ ĩno kũrarĩ na goons ici irathiũrũrũkaga kana gakĩborwo kana biacara ĩkĩhĩa ona kana ĩgĩkĩhara tondũ no ige biacara no yare arata amwe arĩa wateithagia hĩndĩ ĩyo warĩ na handũ hĩndĩ ĩyo warĩ na gaciringi gaku rĩu nĩo maroiga mundu ucio ndangĩteithĩka niĩ no ndamenyaga ona akĩiga wĩra ũcio no ndamenyaga nĩ matharate bure kabisa ndĩramũhe nginya dreams mwĩra niĩ ndĩrenda kũiga hardware ndũĩ nĩyo ndatũraga nayo Naroko ngĩharia na nĩ gũkombo nĩ andũ aitũ ũkaigua maiga atĩrĩrĩ nĩ hardware ĩrĩkũ ĩna tindo ĩmwe Waiga tindo nĩ kuga ĩna hardware andũ tiega ageria nginya gũgũte mĩcumarĩ ĩna kaiga ĩna hardware nĩ ũgeretie tũburana wana ndendio cũrũ wenderio cũrũ hardware mĩcumarĩ ĩno igũrũ ĩna nĩ ĩgĩrĩrwo cũrũ ũkaigua ngĩgĩte atĩrĩrĩ no cũrũ ndangĩendia kũnyua wothe nĩ ndĩmũĩ mũrĩre wake nĩ kũnyua stoko ona acio Ngai nĩ aroka kũmamakia andũ mewanda andũ ũramenya Ngai arotua kũhingũra tu matunda no wega ũguo maũndũ mamwe ũtaiguaga tondũ ũngĩkĩmena rĩmwe nginya andũ ũngĩmena nginya andũ mwĩtainwo nao ũiguĩte ũrĩa moigaga nginya mũtumia ũrĩa wakua wĩikaraga nake nĩ ndoka Kameme rĩa mbere mũndũ wanjiguire akĩnjĩra ndakũigĩrwo kĩyarithia kũu we gũtirĩ ndũngĩhota inoka cokia mũhaĩ gũkũ nderi ngĩmwĩra kendute nginya ndĩa kerwo nyinũke seriously andũ matiendagĩra tũcemanagia rĩu ngakĩmwĩra no ndĩrang'ang'ana akauga atĩa nĩ ũgĩkira nginya rĩu ndwakiuga ngamwĩra no ndĩrang'ang'ana ndirĩ ndĩrerwo nyinũke Ngai arĩ oho no anyitĩrĩire ũguo ndũna nginya gwaku rĩ ũgĩtarwo na ndaka gwaku ndakora ina ciana cia mahatha rĩ ndingĩtĩkia no ũthomithie cierĩ na nĩ mahatha ũgũra nĩ ũrĩ kũrĩ cukuru haha ngakora wĩ extension atĩ nĩ ũrĩ kũrathoma rĩu kate aĩrĩ maiciro magĩũĩ koe mũciĩ arĩa ndũngĩhotanĩria ona wĩkwo na mahatha na no iga nĩ mahatha nĩ mahatha ũkaigua moiga atĩrĩrĩ gaka nĩko gaku akangĩcanwa nĩ wachitirwo karigwo gĩchitwo atĩa gĩchitwo atĩa mahatha rĩmwe nĩ rĩaku rĩmwe ũguo nĩguo gũikaire karibu sana GATONYE wa Mbugua man yes na coconut jamba karau negere mwenjerere ndakena gũkuona yes na ndona wĩna thayũ ndona ndwĩna kana ndwĩna kaũru nĩ ndakwĩra GATONYE thayũ wakwa nĩ ndikana mũnine gũkũ ngĩgaĩra njogu njogu ya mawacira ndũĩ nĩ nene njogu njogu ĩno ya gũkũ okay ũthikĩrĩria we nĩ mũnene Ngai nĩkethi na mbere na gũkũhe thayũ ũheanagwo nĩ Jehova ndũgũragwo na mbia no njĩra tũndũ tũtũ tũnini twa kĩrĩa ũnjĩraga ũrĩa tũthiaga tũngahĩha twa kĩmĩciĩ ũguo kumbe kĩhiko gĩendaga tũndũ tũnini ta rĩu tũragia atĩ ta rĩu amba ũndarĩ uga tũtiagaga no ngĩkorwo kĩhiko gĩtenda tũngahĩha tũnini rĩ he mũndũ ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩho rĩu tũragianĩra atĩrĩrĩ ndehumbĩra mũtwe ngamuhumbũria magũrũ amba mbata tũkahumbĩra mwana rĩu tũngĩgebanga ta ikũmi